thiine wa muciiri mutumia ni akoragwo ehokeirwo maundu maingi muno. Orori wa ciana niwe uragio. Mwana angibatara kaundu amba gutengera he nyina nake nyina nigetha agathia akamwaririria hari ithe kana nyina akamwira thie were thoguo. Koguo ugakora mutumia ni akoragwo ehokeirwo maundu maingi muno ma mucii. Muciari uri batara kurorwo thiine wa mucii ucio ni undu wa gukura. Mutumia niwe primary caregiver. Koguo ucio niwe urehokerwo kurora muciari uri ku, kurora ng'ombe, kurora nyau, kurora nguku, niwe wihokagirwo maundu maria maingi thiine wa mucii. Na ni undu wa guo ri mutumia ni ahitukagwo ni mieke mingi muno tondu riu ri ekurumbuyania na mucii kana ni aguthie kurumbuyania na maundu ma gukura kibiashara kana gukura economically kana financially maundu megie mbeca ukona atiriri ni arahitukirirwo ni mieke ni undu wa maundu maya maingi ehokeirwo thiine wa mucii. Iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na nitukwenda kumenya tungika atia nigetha nake mutumia ahote kwiyukiriria toru ukoraga nake mutumia uria matuko marathianga ri muthuri ahanaga tari urathie na mbere tondu niwe wina maundu maria mena igweta kamugunda kagurirwo ni areitania nako tondu niwe ugituraga athiaga aingiraga maundu-ini ta mau uguo no ugakora mutumia na atigirwo na thutha na weniwe ukoretwo akirumbuyania na mucii uyu ukarugama nigetha maundu mau makauma thiine wa mucii uyu. Iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na itanagweta aria twina thiine wa studio ni ngwenda gucokeria Equity Bank ngatho muno ni undu wa kunyitanira na tafarira yareke twaranirie nigetha tumurehere ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwihoka ni tuguthie na mbere no nyitaniri uyu nawe wina kiuria ndukarege kuria tondu riu twinao guku thiine wa studio. Thiine wa studio turi na Madam Teresia Washeke ni Training and Capacity Building Lead Biashara Banking. Turi na Madam Milka Wanjiru nake ni mutarani na agenira twina thiine wa studio muriega. Reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Madam Teresia nyambe njurie maundu mau ndagweta ni mama kana kuigirira ndirigirira atumia ni makoragwo matigirwo maundu maingi muno thiine wa mucii nginya makariganira thiine wa maundu mangi na mieke iria ikoragwo ku thiine wa economic growth ya bururi ona kana mundu kiumbe. Thank you Jerry na muriega athikeria itu. Uhoro ucio ni wa ma muno tondu ungirora una harai bururi wothe makiria ma milioni 708 ya atumia makoragwo magwika mawira ma nyumba, mawira ma micii, mawira ma gutungata kogo matihotaga gwika biashara kana guthi gwika economic empowerment kana guthi kuruta mawira kogo oro ucio ni wa mafiu na kiria gitumaga makorwo nio marehokerwo ni ati society itikitie mutumia nowe ungetungata ati mundu warwara ni mutumia angetungata of course mwana ciaro no mutumia ungetungata mucii no mutumia angetungata koguo ni ma uhoro ucio ukoragwo umagomeire muno. Thank you muno. Milka ni hareka undu kwenda kuongerera wongerere kaundu kau na coke twira kitiriri niki gitumaga atumia mahanire tari gukirekererio ukoraga muthuri ona mutumia angekorwo niwe hihi uri na kawira karugarugamite no we ruka rumbuyanio na maya ma mucii. Okay, ni ngwenda kuga kuri maundu mangi makwari miumbire ni mumbire maundu mangi they are very natural wa mbere to mutumia ri ni muciari mutumia nuo ukoragwe na womb nuo ukoragwo akuwete ruciaro na mundu na mutumia akuwete ena womb ri yugaga ni gutherema na nikio wigua muthungu akiuga behind an every successful man there is a woman todo nigetha muthuri ucio atuike successful atamburuke ugu atamburukite ri utheremu wake munene ni ukuwetwo ni mutumia. On the other hand mutumia ni ahetwo kahakiri twitaga gagatandatu gakoragwo ha ni muyi kahakiri kau gagatandatu mutumia ni ahetwo kahakiri gagatandatu kahakiri kau ri gakoragwo gakihota gu connect mutumia no akorwe haha arathambia bafu kana nyumba no ni a sense mwana ni ararira no kaigwa mutumia ucio iga hatire gaja mwana ni ararira na kaigwa nginya ni ararira na muthuri no akorwo na ikarite hau hakuhe na mwana ucio no ndaraigwa na mwana mutumia agithie ni ararira. In fact ona mutumia orongithia ni akwiraga ungeigwa riu nyondo ciakwa ciega thoguo mwana no nginya akorwo ni okira na muthuri ni amenyaga ona riria arahenania tondu ringi muthuri okaga guthukite anegenete no ngikona rimwe muthuri akinegena amenye he kiundu
tondu arenda kihithwo na haha no mutumia he undu aragia. In fact ni ahetwo ugi ungi wiho na nikio etirwo a helper ateithie muthuri. So point ni atiriri mutumia uyu ni ateithagia muno akariganirwo ni ari wira wake tondu she's a helper ni muteithia no ni agereire kumenya atiriri na nie wira wakwa ni uriku na ngwiciria hau niho riu turiuka tuigananitie nigetha mutumia a help anake akamenya ni ari party yake. Thank you muno. Koguo marekagiririo uhoro wa kurora micii na uhoro wa kurora maundu tondu wa kahakiri ga gatandatu kiu ni gitumi kimwe ni tukuigwa angiko ni hari na ingi niki gitumaga atumia marekererio uhoro wa kurora micii na oturi ho njuri ageni atu na uthini wa mucii thini wa audience atete kana ageni aria twina uthini wa studio kurekererio wira guku na mundu ndararihwo ri atumia mukwenda kunjariria hau to gutire mundu kwiraga na wathambia nyumba no indo guku gutire kindu gikona giko no ti wira uri hagwo mukwenda kugweta atia ageni itu muthikiriria atumia thiku ici twiragwo ni kujituma tutangituma maundu tunaga ta maundu mangithukana ni twamenyerire ati ugika ukiruga nowe hihi urathi ukathambia indo ici nowe uretwo ni kana na haria riu haha no mwaka witume na ni tugaga thuri tukirutwa athuri atene matiarutaga wira riu koguo nitwamenyerire ati wona we wahika we witikire jukumu ciothe cia muci ucio niwe nake hihi akoragwo financially no uratu provider akoragwo financially provider although riu ni kayano njithe oyo age provide ni ora provide no mostly no ora wira. Thank you muno hare muthia hamari twajitagwo rea na uri ngiuga ni atiriri athuri monaga atumia riria mararuta mawira miciiri ati ucio niguo wira wao na niguo agirire gwika koguo we oi ati we wagirwo kuruta wira wothe niwe wagirwo guthi mucemanio wa mwana niwe wagirwo guthi thoko niwe wagirwo gutekira indo icio ciothe cikumiciĩ responsibility tondu oi aingĩ ona makoragwo matutwite one of the domestic miciĩ-inĩ tondu riu aratua ati we niwe wagire gwika maundu macio na ni command yake koguo tukaigwa tuhinyiririkite muno tondu riria turarekererio maundu macio mothe ogo ni kanitha niwe ubatie kuonereria mwana kanitha-ini cukuru niwe wagirwo guthie handu hothe niwe wagirwo ogo ni nyumba muiritu athie university niwe wagirwo guthie gucaria nginya hostel mani matutua ati ucio ni watho na oguo niguo njagirwo guikara na ndiri undu ungi njagirwo gwika. Thengi muno ni ndu wa woni waku ndika mundu ria nguhekanya ari na ndagike mwe tuto niyo etigarite nigetha tutithie twambe tutithie hanino ngwenda kuria atiriri tariria mutumia uria wina kabiashara kabiashara gaka ni urutaga kuma hingo ciothe no mwana arwara wamba kuhingaga biashara mwana afatara guthie gucaririo thukuru ukamba kuhinga gatuka kana kabiashara karia winako ariria mutumia ucio Teresa. Thengi muno Njeri nima undu wa mbere atumia twambe twitikire ati maundu ma mucii nima makoragwo matugomeire na tutingiurira na tucoke tumenye atiriri undu ucio ureka ti wa buri niwe mwana ucio uheagwo ukamba ukarera nda ukamuciara ukamukuria agatuika mwarimu agatuika ndagitari agatuika ta Njeri haha kana ta mutarani haha ona hau no ra contribute economically ko tutikona tureka uru ona hanini no riu atwika mundu maya mangi mothe ma muciri no urafatara gwikuria economically no ririkane we wita mutumia we niwe financial manager wa mbere wa muci ucio tondu mbeca iria waheo ni ubangaga ukamenya umuthi turaria ki ukeka budgeting turaria nyeni na mboco na gakima ati ni wa make sure ciana ciaku ni ciaria a balanced diet ni wamenya feed ni rariho ona ngona uyo heirwo koguo niwe muramati wa mbere wa muci ucio no riu ri ningi no koina ga biashara ureka no biashara eno ri mwana arwara ni mani ukuhinga na ndukuhota gwika biashara yaku ri gwikite atia kwagiriire no ni fata muno tukageria ku balance maundu maya mothe to ni maitu turamafatara me moni. Thengi muno reke twambe tuthie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na kumenya atiriri ni maundu mariku mutumia ungihota atia kwigayania tondu niguo ni maundu ni maingi no we uretererwo thie micemanio ya cukuru kana uthianga micemanio ya ikundi no we urathie ka biashara gaka na mwisho wa horo ri muthuri ni uramwitia tu beca twakanya magakwira
kae mukuria nyama maita maigana wiki ino. Reke twambe tutithie hanini. Nyinyi Wandundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Yo. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Asante kinga. Kimera giki kia urimi wa mbembe ndugetikire hathara urimi-ini waku. Gitira magetha maku kumana na ngoga kana magunyo maria mariaga mbembe. Huthira password 5.7 WDG ni dawa ina hinya na irutaga wira na ihenya igatiga mbembe ciaku itherete shua. Ikira gramu 5 tu hari bombo ya lita 20 ucoke uhuirire mathangu-ini haria magunyo mehithite. Password 5.7 WDG ni kifoko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Thibitarĩ-inĩ wa St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center Muthaiga Kikuyu tũhotorete gũkũhe motungata kũhĩtũkĩra arigitani mena ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna macini cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia gũthima na kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩtũhingũrĩte thukuru wa St Peters Orthopedic Medical Training Institute kũrĩa tũrathomithia kothi ta Orthopedic and Trauma, Perioperative Data Technology, Community Health, Counseling Psychology na Healthcare Assistant. Nĩtũheaga arutwo aitũ internship hatarĩ marĩhi. Gwa gũkoma gwĩkuo tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0114-223-223 kana ũtũcerere Muthaiga wa Yakiwe. St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center, excellence in care, excellence in training. Ndikonoga nĩ kũmũririkania atĩ twĩkuo thĩinĩ wa social media nĩgetha ndũkanauge ndwerirwo. Thĩinĩ wa view sasa ibindi citũ nĩ ikoragwo kuo na nĩ icokagĩrwo, koguo ũngĩaga kuona mũthenya wa Tuesday ndũkamake, thiĩ thĩinĩ wa view sasa nĩ ũgũtũkora, na nginya ona thĩinĩ wa YouTube nĩ ũgũtũkora. Njoke ndĩmũririkanie atĩ tũrĩ kuo thĩinĩ wa TikTok, thĩinĩ wa Instagram na thĩinĩ wa Facebook. Page yakwa etagwo Njeri wa Kamau. Koguo angĩkorwo nĩ kwenda kwaranĩria na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, kana ona nĩ ũrenda gũtiga woni waku, kana ona kũnjũria Njeri gakuo kau arutire ku, ũria hatirĩ kĩũria ndegete. Koguo aranĩria na ithuĩ nĩgetha tuthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe, tũgakũmenya makĩria, nawe ũgathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũgathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria thĩinĩ wa studio. Rekei tuthiĩ na mbere na ndereti. Niĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũtumia ũrĩa ũranyitanĩria maũndũ maya maingĩ. Ũngĩhota atĩa kũbalance nĩgetha ciana itigagĩthome cigatuĩka mandagĩtarĩ na kĩ, no gũtirĩ ũndũ ndũkoragwo na tũbeca, ona gũtirĩ ũndũ ndũrĩ na ũthii wa na mbere atĩ ũngĩbatara tũbeca tũgĩka kaũndũ no ũhoire mũndũ. Nĩgetha mũtumia ũyũ ahote kũbalance rĩ, nĩ makinya marĩkũ agũkinyũkia? Ũtwarĩrie thĩinĩ wa mũtũrĩre na Ken Madam Teresia atwĩre thĩinĩ wa finances makinya magũkinyũkia kĩmbeca. Kwenda kwamba kunyita mukono Madam Teresia ũrĩa auga, ti tũhũ, ti hathara, ona kũrera ciana ti hathara. Nĩ tũĩ mũno atĩ mũtumia angĩaga mwana nĩ thĩna mũnene mũno, na Mũgĩkũyũ oigaga kaba kũrĩra nĩ kuona gũkĩra kũrĩra nĩ kwaga. No rĩu rĩ, kaũndũ karĩa tũrendwo twĩke rĩ, no kamũbango mũndũ ndakariganĩrwe na mũtũrĩre wake wa gũtũra. Tondũ ũngĩkĩhe mwana energy yaku yothe 100% rĩ, rĩrĩa mwana ũcio akagĩa mathaguo mbũke rĩ, nĩ agĩthiĩ mawĩra na kũu nja ya bũrũri kana Mombatha kana kũrĩa kũngĩ rĩ, we nawe watigwo atĩa? Na ndigũkiuga atĩrĩrĩ atĩ atumia rĩrĩa matukũ maitũ makinya hihi nĩ tũkũrakũrire atĩ tũtindage hĩti na e, na rĩrĩa warĩ mũnini watindaga kei na e, ke. Rĩu rĩ, nĩ twakũra tũtirenda o hĩti na e, nĩ tũrenda na ithuĩ kwĩhe. So he mũtumia ona tũthomaga thĩinĩ wa Proverbs 31, mũtumia warĩ mũgĩ, mũtumia ũcio eragwo okagĩra rũcinĩ tene akarugĩra andũ ake, arĩkia rĩ akoya ciondo ciake agathiĩ agatuma. Ũngĩthoma na hau hakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nginya nĩ aigithagia akagũraga tĩri gake. Koguo ithuĩ atumia ona no kaũndũ kanini tũrendwo twĩke, tũkenerere mũno tũkĩrera ciana ici, tondũ ona rĩrĩa ngemi igoka kuugwo gakorwo tongoretie nĩ wakwa nĩ aiyĩrwo, haleluya, na nĩwe ũkarĩa indo na nĩwe ũgakena. No ũririkane atĩrĩrĩ, ũcio athiĩ rĩ, niĩ he kĩondo ndatumĩte,
niä he kanyamu ndathondekete he kapuroti ndagårĩte tũikare ta mũtumia ũcio na nĩkĩo etagwo a woman of noble character mũtumia mũgĩ mũtumia ngatha mũtumia ũcio ra balance nĩ ndĩrarera at the same time ndĩna kondo ndĩratuma harĩa ndĩna gatĩri ndĩraigithia ndĩna gatuka gakwa ke harĩa so ũndũ ũrĩa mwega nĩ rĩrĩ we have a lot of energy na Ngai nĩ atũhete that energy rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ anini rĩ ũrĩa tũreka na energy nĩ ũrĩkũ na ndĩkina kuga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma atumia matuĩke mbita nĩ kuona atĩ no mawĩra ndutaga mawĩra tondũ rĩrĩ weheanire igana kwa igana kũrĩ o mawĩra maya ũkĩaga gũthundũra nĩwe ona mũndũ ona korwo nĩ ahike kana single mother kĩoneki na kĩroto gĩaku itikuaga na itikũraga cirĩ o hau igwetereire we nĩwe wa kujituma ũguo twerwo na kuchangamka. Thengiũ mũno Madam Milka thiĩ kũrĩ Madam Teresia njũrie financially nĩ makinya marĩkũ ngũkinyũkia ndĩ ta mũtumia nĩgetha hote kũgĩa na balance ĩyo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thengiũ mũno Njeri thiĩ na mbere kwĩtĩkania nakĩo ũrĩa auga atĩ tũtuĩke atumia ngatha na mbeca icio ũrona rĩ ona cienini atĩ gũtirĩ ũndũ wa mbere ĩtĩkĩra gũsave mbia ciaku na saving tutira save tondu we na mbeca nyingĩ aca saving nĩ discipline atĩ ũmũthĩ waiga igana rĩmwe wiki mweri mũgima waige igana o mũthenya mwisho wa mweri wĩna ciringi cigana 3,000 mwisho wa mwaka wĩna 30 cigana mbeca kono ratwara mwana cukuru rĩ wĩna mbeca ũngĩnyita wĩkĩre kaũndũ koguo saving nĩ ũndũ wa bata mũno no ũgũsave atia ũndũ wa mbere wĩna account tondu rĩu turenda gũsave ku account kũhingũra Equity nĩ raithi mũno woe gĩbandĩ gĩaku kana KRA pin yaku ũthiĩ bengi hakuhĩ nawe ũhingũre account kana thimũ-inĩ yaku ũdial *247# ũhingũre account yaku tũbeca twaku twa mũhaka uume ũthiĩ bengi gũkũ nja kwĩna agent aingĩ makĩria ma 70 no ĩthiĩ hau nja nduka-inĩ ũsave mbeca ciaku o kahora kamũthithũ gatingĩbutha na nĩ ũkũhota gwĩbanga ũndũ ũngĩ nĩ planning nĩkĩ ũrenda kũ achieve mweri ũyũ ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna hihi ndirĩ na carpet ndirĩ na TV ndirĩ na ũndũ mũna kwĩna short term goals kwĩna medium goals kwĩna long term goals na wĩta mũtumia ririkana njugire nĩwe manager wa mũciĩ ũcio mũtumia ũngĩkanaga gũkorwo nĩ wagũra kanyamũ mũciĩ ũcio nĩ mwaga mburoti nĩ mwaga gwaka ndũkanalaumu mũthuri waku we laumu weta mũtumia tondũ we nĩ kĩongo nawe wĩkĩ wĩ ngingo nĩwe ũmagaroraga tũthi mwena ũyũ tũthi mwena ũrĩa ũngĩ koguo no mũhaka twĩtĩkĩre to save na tuweke budgeting na tuweke planning na tũkũhota gwĩka atĩa gũkinya harĩa tũrenda gũkinyĩra na Equity tũya kũnyitanĩra nawe tũturauga we are transforming life tũkũre nawe na tũ transform ũtũrĩre waku. Thengiũ. He mũndũ wĩna kĩũria kana kaũndũ arenda kũgweta? Rodi na atarani mũrĩega. Tũrĩega. Hamarĩtwa nĩ Pastor Kamau Robert from Laikipia County. Niĩ ti kĩũria, but I just want to talk to men, starting with me. Atĩ ona atumia makĩruta mawĩra maya mothe, let us compliment them. Mawĩra maya mothe ma ciana ici gũtirĩ mwana wa mũtumia e wiki. Mwana ũyũ mwagĩna na mũthuri. Akorwo nĩ he kwendeka gũthiĩ cukuru mũcemanio, rekei mũiguane kana tũiguane ũrĩa ũgũthiĩ na ũrĩa ũtegũthiĩ nĩgetha maũndũ maitũ mothe mathiĩ wega. When we stand together, we can do good and we can go far. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Na Njeri ngĩongerera hau aria rĩ atumia nĩ twĩtĩkĩre gwĩhoya support na njĩra ĩrĩkũ? Simply because we mutumia na ureka maundu maku nyumba ri wena gabiacara gaku itikira kwandika mundu mathaa maya we mucii ureka mawira maku ri no ko ni mopika wa cia biacara no ko ni witikite kwandika mundu haria wira-ini ri ni akurugamirira alternatively na guku mucii ri no wandike mundu guteithia mucii kana gutugatwara ciana child care cigatungatwo na getha ukahota gwika maundu maria magi ko twitikire gwitia support ti kuga ni wiremetwo kana we weak. Thengiũ mũno reke tũthiĩ hanini nĩgetha twacokererie nĩ ndona he kaũndũ ũrenda kũgweta nĩ ngũkũhe kanya twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Lady Ground
nyambe thie ngorerie neighbors aria me within that area mugundo uyu ri no akihara kihara ri awonire atia Nyala ithi ndiraririkana maundu maria arekire muriu no kuhotekeke na ndagitari ndararirikana ona Vikram no akorwo ndararirikana Mzae ni noma ugali na slap dola ni vibe kitu shwari. Maria tukuhariri norodha ithatu. The strike has been suspended. That is what I want our Kenyan citizen to hear. The strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week to provide an avenue for consultation, negotiation between the government and the stakeholders. Mugomo wa ukui kurugamio kwa ihinda ria ciumia igiri. Voko Africa kuga andu 12 nio marakwiriire mirurungano-ini ya guteta thogora wa maguta. Onjuri ya gutara hathara ya wanangiki wa mirurungano ya gutetia thogora wa maguta. Na haho ya murimo wa Ebola gwakiriria mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Jega nĩrĩa mũraiguana mũkerana okay nĩ ithuĩ twahĩtanirie no mwana ũyũ nĩ abataire kũrera ũrĩa kwagĩrĩire. Gũti mwana ona ũmwe akoragwo wa mũtino. Nũ wekire mũtino ũcio? Nĩ mũthuri ũcio waku Bill Pratap Singh Rajwat. Rucio kweana kare. Angĩkorwo nĩ wakora twathianga na mbere ũraigua ngiuga nĩ kũrĩkĩrĩria twarĩkĩrĩria ũrigagwo woi na nĩ hĩndĩ ndakinya ndũkamake thiĩ thĩinĩ wa Viusasa kana thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkuona macokero ma nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũtirihe na tũkwambĩrĩria na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Nyambĩrĩrie nawe madam, reka ũndũ kwendete kũgweta. Atarani aitũ na erorari mũrĩega. Njĩtagwo Virginia Hiũko kuma Karatina. Hena ũndũ ũkoragwo ho nĩ harĩ mentality ati account ifatire kuhingurwo ni mundu mwandike wira tondu tani ndina miaka 7 kuma riria ndarugamirio wira hindi yo ni ndathiaga bengi na ngarara-ini muno ndari na account no nie kuma futwo wira uhoro ucio ni wathirire koguo riu ni ndagia na ugi ungi ti ni kuhingura account kiu kinini ndirona hote gu save. Thank you. Riu urutaga wira uriku? Thaici de hasoro guo. Okay. Na ni wega kuga tikuga te hasoro na kedagi higura account ro ni hari kiria giku ndihuka tauni bas wakiona ucio ni wira na gutire mundu utare na mweke Equity kana wihuka kana wi redia babero kiria kuria gikomba kana wi na nduka nene kana wi kuria iguru biu mundu wothe ena mweke fatandira huthira account yaku tukona uria mbeca ciragira account-ini na mbia to muhako nyite kashi farifari pay with Equity eho mundu agathie *247# ayukira mbia thimu-ini yaku kaheo namba kana kaheo digit 3 okira gikihuthu nawe no kahota mbia cikaingira mieri 3 twarora account yaku no to statement ingi na tukahota gukunyitira tugakoria biashara yaku ingikorwo dormant no nginya thie bengi nigetha ngahingura account ringi account yaku dormant uguthie ukuvisit the nearest branch tomo akothi branch iria wahingurire no korwo wahingurite wi Karatina thaici wi Nairobi thie branch iria urona hau mbere yaku tondu tukire Kenya ngima tuna makiria ma branch 220 uthie na KRA pin yaku ni uko activate account yaku and of course gibande yaku identify niwe no account no iria no ko activate. Hamaretwo nĩ Jane Muthoni kĩũria kĩrĩa nĩ ngwendaga kũria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũremagwo nĩ kũigithia mbeca nĩ kwaga kũgĩa na ũtaũku wa kũmenya kana nĩ kũrĩ limit cia mbeca iria mũndũ abatiĩ gũtwara rĩngĩ no ngorwo ndĩna mbeca nini nĩ ndĩrona kũgayania kwa mbeca ciakwa nĩ nini
na meciria makwa marauga no nginya ngoro na kuma 5,000 nigetha thiĩ ngaige bengi ingĩkorwo na igana rĩakwa kana 200 ndĩna ũhoti wa gũthiĩ bengi. Nyambĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, ũngĩamũra kũiga gaciringi 100 o mũthenya rĩ, saving nĩ discipline yaku ta mũndũ kĩũmbe, na gũtirĩ mbia ũgirĩtio kũiga ta saving, tondũ ũndũ wa mbere nĩwe ũratua matua macio. Na korwo no twĩtĩkĩre ku adopt culture ya saving, tũngĩteithia mũno, tondũ mahĩtia twĩciragia atĩrĩrĩ atĩ ndĩrasave tondũ ndĩna nyingĩ, gũtirĩ hĩndĩ mbia cikaigana, ona ũngĩthũkũma ũkinyie cigana citikaigana. Koguo nĩwe ũtue matua maku. Niĩ nĩndĩigaga kana nĩ 1,000 o mũthenya, kana mini 100, kana nĩ 1,000 mweri, na no ũthi ciama-inĩ mũnyitane atumia 12 nginya atumia 30 mũgacemania o kiumia. Hĩndĩ ĩyo mwacemania rĩ, mũkũiga ciringi 200 kana 3 o wiki mũgathomithio. Na no wĩige saving ĩngĩ yaku, account tetaga jijenge account, atĩ o mweri no wĩre niĩ ndikwenda gũikara na kĩama, kwenda gũikara ndĩ mũndũ kĩũmbe, ũkaiga kĩrĩa ũkũhota, na angĩkorwo kwenda kũiga mĩeri 6 kana nĩ mwaka ũmwe kana nĩ mĩeri 3 o ũrĩa ũkwenda. Nĩwe ũtue matua. Thengio mũno. Tũhinge ndereti citũ na nĩgetha tũcoke he Madam Teresia, tũhingĩre ndereti citũ ya mũthenya ũmũthĩ. Marĩa mothe twarĩtie ũhoro wa mũtumia kũgũmĩrwo nĩ maũndũ marĩa me make kĩũmbe, maũndũ ma mũciĩ, maũndũ ma ũreri, maũndũ ma kũmũnyitĩrĩra mũciĩ, akeriganĩrwo na gwĩtwarithĩrĩria na mbere ũhoro wa economically, that is. Nĩ ndakena mũno nĩ this lady, tondũ nĩ auga kwĩ hĩndĩ arĩ wĩra na nĩ oimire, na ngakena tondũ kwĩ mũndũ umaga wĩra agastaki hau, rĩu ndirĩ akorwo nĩ mwĩhoko. Ndakena mũno tondũ nĩ auga rĩu nĩ kũhũkaga atumia kũrĩ kĩrathi rĩmwe tũingagĩra gĩtagwo status class, gĩa kuga no ithuĩ rĩu tũrĩ a maendeleo, rĩu niĩ kwaca ndingĩhutia tĩri, niĩ ndingĩcoka gĩcagi, niĩ ngwenda gũikara ndwara ici akwa ngaiti kũgĩa ngakĩ. Atumia no nginya tume status class, na amwe rĩ no wega gwĩka mathabu, na nĩ njũĩ haha Teresia nĩ egũtenderia ũhoro ũcio, tondũ amwe mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ wĩthũe harĩa ũgwĩkinyĩra. No rĩu tondũ nĩ tũikarĩte thĩ tũkerana mũndũ nĩ erore na maica mega, mũndũ rĩngĩ ndarĩ na mbeca icio cia gũthi kũgũra cai wa 700, no nĩ arathiĩ nĩgetha arĩa angĩ othe maigue nĩ thire mĩkawa ĩrĩa ĩtagwo ngakĩ, ndagũra cai wa 700 ihinda rĩaguo nĩ rĩgakinya. Ũmũthĩ ũrĩa ndĩrahota kũgũra nĩ wa 20 na wa 50, no cio nĩguo ngũgũra, nĩgetha rĩrĩ tũtikae gwĩkora nĩ tũrethũa hanene, tũgĩage stress for nothing, tondũ rĩngĩ tũtikinyĩte kĩrathi kĩu. Mũndũ athi na kĩrathi gĩake na ethũe harĩa egwĩkinyĩra. Thengio mũno Madam Milka. Madam Teresia, tũhingĩre ndereti citũ ya mũthenya ũmũthĩ, na nĩngwenda mũno ũtwarĩrĩrie ũhoro wa digital banking na ũhoro wa program ĩno mũreta Fanikisha. Nĩndĩ na kuga atĩrĩrĩ, atumia arahũkeni, mũtigũtũra o hau mũrĩ mũkĩrera, mĩaka no ĩrathonga, waga kũiga ciringi ũmũthĩ rũciũ no ũkarĩra. Koguo rĩ tuna digital solutions, bia to mwaka njugire to mwaka ũthiĩ bengi, ona thimũ-inĩ ĩyo yaku wĩna Equitel nĩ ũkũhota, angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra account yaku ũkũingĩra o hau oe karũni gaku, ta weka hawking rĩ ndongerera capital yaku, ĩyo nĩ working capital wongerera. Haya, angĩkorwo nĩ tuna Fanikisha solution, Fanikisha ĩra support atumia na turama support in accessible financing, no ndobe ndauga nĩ digital solutions. Mbeca ũrahota kuoya kũringana na ũhoti waku, na tũtienda gũkũgomera aca, mbia iria ciragera account ciratwĩra ũhoti waku harĩ ũrĩ. Koguo rĩ o ũrĩa ũrakundera kũiga mbia ciaku account rĩ noguo ũrakundera gwĩka atĩa gũteithio, tondũ tũkuona ndwĩ na ability. No ũrĩa mbia ciaku ciragera account rĩ tũkona wĩna ũhoti wa gwĩka atĩa wa kũrĩha mbia, financial accessibility. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũkũtrainaga financial education, twagũbundithia ndakwĩra ũhoro wa saving, twagũbundithia ũhoro wa budgeting, twagũbundithia kwĩ mathirĩ mega na kwĩ mathirĩ moru, nĩ wega gũtaũkwo. Koguo ũngĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ rĩ nĩ ũga tũgũbundithia maũndũ maya marĩkũ mothe. Ũndũ wa gatatũ, ta Equity twĩtĩkĩtie we are growing wealth and protecting wealth. Tũgũkũria tũragũkũria wealth yo ndĩrabatara gũkorwo protected. Koguo kwĩna insurance solutions. Weta mũtumia wĩna solution ya insurance ũngĩrĩha 5,800 nĩ gũkorwo covered, nĩ gũkorwo na last expense, God forbid ya 50, tũtirauga nĩ ũgũkua. Na ũngĩkoma thibitarĩ wĩna cover ya 50, na ũngĩenda kwandandũra kũringana na ũhoti waku no wongerere premium. Ona wĩra ũcio waku no woere insurance. Ona ko no ngari tũkũgũrĩire kana buroti
no tukuoera insurance indo icio ciothe nigetha tugakuria utonga waku na tukaugitira koguo ri atumia mutigaikare o hau ikai undu. Thengio muno Madam Teresia. Tungenda kumukinyira namba ya thimu na namba ya SMS. Thengio muno mugenda gutukinyira no mutume SMS kwi namba 2499 kana no uhure thimu kuri namba ya 763 na ninge nyende ngicitu ciothe cia LinkedIn, Twitter, Facebook twikono mutukinyire. Thengio muno Madam Teresia, Madam Milka Wanjiru na agenera tuma na uthini wa studio ni ndu wa gwitikira kunyitana na ithu nigetha tugie na direct ya muthenya umuthi yage mona ya thakara uguo na yagirira uguo tondu ni mwitikirire guka twaranirie na nikio twi guku nigetha tuthie na mbere na kwaraniria ni hatiro ndungi guongerera njitagwo Njeri wa Kamau tafarira nireke twaranirie.